Ni miaraho ya tariki inya mweri wa mugwanja ngihokate kimia giaku nigikoretwo kiri kiega na ni riu cihanda tha mugwanja riha niguo ngoro ngiguthomera mohoro ma inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria family ya andu a nyumba na arata ni magomanite cukuru-ini wa muthingi wa Nyawango kaunti-ini ya Homa Bay igongona-ini ria mathiko ma Albert Ojwang. Muingi ni uritie kihoto giake kuona Ojwang akwiriire moko-ini ma maabitha a borithi. Andu ethi aria mekinyitie mathiko-ini maya marenda ikinya ria watho ritacokirio munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria wiyeheretie wabici-ini kwa ihinda. Ojwang arathikwo kwa mucii itura-ini ria Mawego kaunti-ini ya Homa Bay. I would want to send this strong message to the working government. They told us that there are no walls in Homa Bay, and our brother had to travel all the way to Nairobi to hit his head on a wall, a police cell. So we are planning a day to the police, and we are going to hit our heads on the wall until that justice shall be found. Comrades, power! Comrades, power! We are not going to rest. What you say in Nairobi, we are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Riboti yo ni tugukorwo tugikurehera na njira ndikiru makiria na riu tugithie na mbere madagitari na arigitani ni maheanite mukana wa kwaga kuheana motungata ma urigitani angikorwo no marorotithio hinya mukiruku o hindi ya mirurungano. Atongoria ciama cia madagitari na arigitani ya maugite ona thengia wa gukorwo muhari-ini wa mbere gukorwo magitangikira aria magurario hindi ya mirurungano. Maabitha borithi hamwe na ekinae ni maraiga miturire yao hatika-ini. Ona kuri uguo atongoria ya ni makomithite mirurungano iria iracambicũrirwo ni ekinae makiuria thirikari gwetha kihonia gia gutura ona korwo ni gutabania miario ya wiguano. We will not allow wanaenda kufanya kazi ama hawakitoka kazini wakienda nyumbani kwao. Kwa sababu wiki iliyopita tumepata taarifa zaidi ya watu 7 wahudumu wa afya 7 waliweza kuvunjiwa wengine magari na wengine kuibiwa masimu yao. Basi wajue kunapokuwa kuna chaos tutatahadharisha watu wetu kwa sababu maisha ni muhimu. Maisha yako ni muhimu kuliko yale wakati ambapo unataka kuchukua security yako ya kwanza na yule mwingine ya pili. Tugithie na mbere uhahami wa ciana makiria iria kana uhahami wa ciana makiria iria iri nondu kana ni undu ungituma mundu aikio ngono na gukorwo akiohwo maisha. Kunyita kia hinya naguo ni undu uri magigi no rathie na mbere na watho wa unduire no ni ciiko iria irerikana ithiete na mbere na kuongerereka mwena wa South Bay guku ni kaunti-ini ya Nairobi. Kuongerereka kwa riboti cia ciiko cia uhahami wa ciana na kunyita arume kiabinya icigo-ini imwe mwena wa South Bay Nairobi niguo kung'ethanira na ciiko ici atongoria ni mendekithitie njira ngurani niguo gutigirira ciiko ici ni ciathira. Unajua nimepatiwa habari na one of the parents, huyo mtu wa 40 years anakuja na mchukua anamwekea pornographic content kwa simu au watch, alafu baada ya hapo anamfanyia hiyo sodomy. Wewe utasikiaje? Alafu imagine mzazi mzima anakuja anachukua huyo mtoto alafu anaenda na mficha. Sasa sadly more than half of these numbers do not report. Imagine more than half do not. So inamaanisha kesi ambazo zinaletwa ni kidogo sana. Na hapo ndo tutalaumu polisi na watu wengine, lakini usipoleta ripoti huyu mtu atashikwa aje? Matongoretio ni MCA wa Nairobi ya Muburo Esther Waithira makinyitanira na aikari a guku thigari bamwe na amwe arugamiriri rubonge-ini rwa kuruirira iboto cia ciana. Ngwataniro ya mawakiri atumia FIDA ni mathing'iriirie kubeago riboti cia uhahami mathaini maria magiriire na kunyitanira niguo gwikia ngono aria maratabania ciiko ici cia magigi. Tuhakikishe ya kwamba ukiona mtu anajaribu kunegotiate mambo hiyo, kata mzazi, kata
Kama utakataa, hiyo mambo itakuwa rahisi na tutaendelea mbele. Vede ya musemanio yo Waithera augite ni gutigirira aria marahamwo ni mona kiboto riri OCS Mohamed Nur orite aikari kunyitanira niguo kunina cieko isikie. And that is why nimesema nataka kutembea hii safari na wazazi ambao watoto wao wamedhulumiwa. I want to encourage them. I want to go with them to court. Nataka niende kotini na wao tupambanie wapi? Huko. Kwa sababu haki ya watoto lazima ipatikane. Hii mtoto baada ya kuwa traumatized, baada ya kupewa haki yake, mtu amepelekwa kotini. Huyu anarudi kwa ile environment, watoto wenzake wanajua amefanywa nini? Amenajisiwa. Itakuwa ngumu sana hiyo mtoto kuishi hapo. Obo abitha mafida ni moete kanya gaka kuthomithia muingi maundu megie uhahami wa ciana na kumatariria makinya maria mabatie gutacukia niguo kugacirithia kiboto na njira iria yagiriire. Ukisikia mtu kwa kijiji chenyu amefanya kitu kama hiyo, mripoti, pigia simu FIDA, tutakuja hapa kumsaidia huyo mtoto kama mzazi wake hataki kumsaidia. Sawa sawa. Gelibotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Na wathuri a kuma kaunti-ini cia Embu Meru na Tharaka Nithi rungu rwa ndudu cia Njuri Ncheke, Nyangi na Ngome nimeranire guthii na mbere na kunyita mbaru munini wa President Kithure Kindiki guku magikumithia mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua noria niwe wari munini wa President. Athuri aya maugite Gachagua yarathutukania icigo cia Mount Kenya irathiro na ithwiro thutha wake kuremwo ni wira na kuremwo kurehe uthii wa na mbere. Athuri a ndudu cia Njuri Ncheke, Nyangi na Ngome kuma Meru, Tharaka Nithi, Embu na Mbeere ni mokiririe uria wokiririe giturwa kia munini wa President Rigathi Gachagua ni kiria marauga ni irumi na njino cia mahinda kwa mahinda iria akoretwo akirekereria uria waikarire giturwa giake Professor Kithure Kindiki. Makirekereria ndumiriri yao mari Runyenjes kaunti-ini ya Embu. Athuri aya maugite matigwetikire gicigo kia Mount Kenya irathiro githie na mbere na gucambithio hamwe na atongoria ao. The insults, attacks and attempts to undermine Deputy President Professor Kithure Kindiki must stop. We shall not allow our region to be taken back to dirty politics and fights. We have seen the impeached former Deputy President and his allies continue to insult and attack Deputy President Kindiki and leaders from our region. This is wrong. It is not just politics. It is disrespect to the people of Mount Kenya East and to Kenyans as a whole. Athuri aya moigite Gachagua hagurirwo ni kuremwo ni wira kuona gutiri uthii wa na mbere atwarire gicigo kia Mount Kenya irathiro na ari muhinga munene hari uthii wa na mbere wa gicigo kiu. After Rigathi Gachagua failed to lead our region, turned against President William Ruto and even began fighting Mount Kenya MPs, including those from his own backyard. We noted he started dividing our region and bringing confusion, and therefore distanced ourselves from him and his style of leadership. Believed then, and we still believe now, that the impeached former Deputy President was not ready nor able to support the development of Mount Kenya East. Instead, he blocked progress for our people. Gukiri uguo athuri aya mathingiririe kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi iguthie na mbere kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na utongoria wa President William Ruto, makiuria munini wa President Kithure Kindiki athie na mbere kunyitirira president. Tunasimama imara kumuunga mkono Rais William Ruto na naibu Professor Kithure Kindiki na serikali ya Kenya Kwanza. Pia tunasimama na viongozi wote waliochaguliwa na walioteuliwa kutoka Meru, Embu na Tharaka Nithi. Yeyote anayewashambulia anatuvamia sisi wote na anapinga haki yetu ya kidemokrasia
kuchagua viongozi wetu. Athuria marĩtie mbere ya mũcemanio wa President William Ruto na ikundi itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa ũratabanĩrio thingira-inĩ wa Iregi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto ni agite na gĩikaro thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa anyitĩte ũgeni atongoria kuma kaunti-inĩ ya Embu. Atongoria ya arĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire na minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku matanyĩtwo kwarĩrĩria tabarĩra cio kũrĩa cia mwena ũcio. Nĩ gũkoretwo na ngucanio ya atongoria mwena wa Embu, gavana Mbarire akiuga na atongoria thirikari nĩ marageria kũmũcokia thĩ. Oho kaunti ĩyo ĩrĩa yanyitire President mbaru na gĩkĩro kĩnene nĩ ĩmwe ya iria ironekana ta imwehereire na kũhana ta igũkĩire ũrĩa warĩ mũnini wake na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Na tugithie na mbere ngwatanĩro ya ene biacara nene hamwe na hũri biacara kuma mwena wa Kikuyu nimeranĩire gwaka werũ igoti rĩa Kikuyu rĩrĩa rĩacinirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte, makiuga mekĩte gũtigĩrĩra biacara ciao kũgitĩrwo gũkorwo ikĩgwa. Mĩhang'o ya kwamba gwakĩra acirithania wabici na gwa kũiga fairo nĩ anjĩrĩirie. Rĩrĩ mĩhang'o ya igoti ĩratwarithio na mbere kanitha-inĩ ũrĩa ũkoragwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ igoti-inĩ rĩrĩ kanitha-inĩ wa obitha a borithi Kikuyu akĩaranĩria na ene biacara aya. Muikari Mutigĩtina niwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga na ahũri biacara kuma gũkũ Kikuyu rĩu nĩ maiguĩte ũrugarĩ wa mũingĩ kwaga gũka kũheo motungata gũkũ marĩa maramũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa maroka igoti-inĩ kana bodi cia mĩgũnda, na ũguo nĩkĩo gĩtũmĩte makinyũkie ikinya rĩrĩ rĩa gũcokia igoti rĩrĩ gũkũ mũira metereire mbeca kana kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩheanwo kuma kũrĩ honge o yothe ya gũtigĩrĩra atĩ motungata gũkũ nĩ mathiĩ na mbere. Martin Kenyaji wa Kikuyu Business Community, na nĩ tuonete kũringana na damage ĩno yekirwo nĩ tũkwenda gũcokia igoti nĩgetha services iria iheanagwo cia justice ithi na mbere na kũheanwo tondũ kwĩna andũ maracafa nĩ tondũ ũrĩa gwathire. So as business community nĩ tũnyitanĩte nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio, na nĩ tũkĩoĩ thirikari ĩngĩkaingĩrĩra hau hangĩ nĩgetha ĩtwarithie maũndũ marĩa makorwo matigarĩte na mbere. No as per now twambĩrĩrie nĩgetha process ya restoration ĩkorwo quick and in haste. Ukifanya renovation hiyo kitu itaendelea na kurudi chini, so that is why we are restarting it from down, and that is why we are doing the demolition to the ground. We restart it again. Wajiro in Kikuyu business, the share of Kikuyu business ladies batanya maito nĩ igoti tuĩke more digital ona rĩtuĩke ithaka gũkĩra mbere tondũ gũtingo tũngiuma kuma glory no nginya tume from one glory to another. So our prayer is our igoti rĩtuĩkorwo rĩrĩ imo rĩthaka na rĩ maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Ngai nĩ agũtũhe mbeca. Yes. Umane atirire igoti rĩ gũkũ handũ moka magoti-inĩ gũkũ igoti gũkũ nĩ moka mĩkawa-inĩ kũnyua cai, he mũndũ gũka biacara ingĩ ta bengi, he mũndũ gũka biacara ingĩ kũgũra indo maduka-inĩ, no rĩrĩa athamio umane ati biacara nĩ kũthiĩ thĩ. Kwa nĩ tũiguĩte hena ũritũ na in fact no ndũ kwa peni tegĩkeno kĩa andũ a Gĩkũyũ ni ũndũ wa kũrehere andũ mataprepare andũ rũciũ kwa peni no ũkinya handũ no kĩa peni keno gitũ nĩ kĩu nĩ andũ mahunganĩtwo kĩamwe twote kwetha mbia o kĩrĩa nakĩo kĩnini na kĩrĩa ũngĩ nakĩo
nige tuote kurungamia igoti riote kurungama rithi na mbere na services citu cicoke Ikuyu ore itoire. Hatuna mahali ya kuketi, kwa hivyo tumekubali kuketi kwa ofisi za polisi ndio tuendeze so that we can continue offering our services. So we are very overwhelmed by the support that you have given us, members of our stakeholders, na tunashukuru sana. In fact, at the beginning I was a bit worried, but I have never seen such. I'm telling you is that as the head of station in charge of Kikuyu locals, we shall continue to offer our services, whether it is at the police station, whether it is at our tree, but we shall continue to serve you until that time you be able to finish this work for us. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu aendelee kuwapatia mali ndio mweze kumaliza. Riu mwihoko wao ni ati ni mekwamukira uteithio kuma kuri honge o ciothe na niguo utungata guku ucokererie na cio biacara ciao ithie na mbere na kugacira handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Gikunga nĩ tondũ wa rũgano rũu. Nake Minista wa Ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ okĩrĩire arĩa mareingĩria mĩrũrũngano-inĩ ya mbeũ njĩthĩ gũthoga thayũ na kũiya indo cia mũingĩ. Ona thengia wa kuga a Kenya marĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ bũrũri-inĩ, Kagwe nĩ amenereirie kuongerereka kwa waganu wa ũici wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka hĩndĩ ciothe kũrĩ na mĩrũrũngano. Arĩtie o thutha wa bataraitha na irio nyũmũ kũiywo kuma thitoo-inĩ ya irio nyũmũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Maua gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Meru. Juzi tulikuwa na NCPB pale upande wa Meru ambao mlisikia vile mambo ilifanyika. Jameni, hiyo sasa hiyo ni ugaifu. Na ni lazima tuseme vile ilivyo. Hiyo sio mambo ya Gen Z. Msidanganywe ni mtu ati ni watoto wenu ambao walikuwa wana demonstrate, walivunja hiyo kitu Maua, walivunja police station. Sio watoto. It is not our children. It is not our children who are doing those things. It is not the Gen Z demonstrators who are doing those things. These things are planned by criminals. So we need to be also vigilant as citizens. As citizens of the country, we also ought to take citizen responsibility and protect what we have so that we don't lose our livelihoods and so that we don't lose, we don't destroy what we have got in our hands. Demonstrations ni sawa, hakuna, it is protected in our constitution. That is fine. But people can demonstrate nicely without a problem. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kĩrĩa nĩ kĩa Rigathĩ wa Gachagua na arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Kiambu marakaya kwagagio na kana kũnyarirwo na kwenderio guoya nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ magĩkuruhanio na gũbanga na kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩte kũhanĩka na gũcũngĩrĩria hathara nene. Amwe marauga matirakoma mĩciĩ kwao magĩtigĩra gũikio ngono no makuga matikũguoyohio na no magũthiĩ na mbere gũtetera kĩhoto kĩao. Charles Gikunga wa Kariuki eno ũhoro makĩria. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kuma kaunti ya Kiambu na arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa ngũrani na kĩama gĩkĩ ithurano-inĩ iria ciũkĩte macemanĩtie kũmanĩrĩria na kũrĩranĩra magĩkaya kwagagio nĩ thirikari gũkũ magĩkuruhanio kũnyita itemi na gũbanga mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte na gũcũngĩrĩra ũthũkangia na hathara icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Kwa hivyo usijali kama umeshikwa, that is part of leadership. Na kama wewe sio kiongozi na yakubali kushikwa, basi wewe sio kiongozi. Lazima uvumilie na utokee kwa sababu hii kitu ni chungu lakini tamu. But now you are misusing that power, using the criminal justice system to annihilate us and to ensure that we are not progressing the way we should.
matareirie uria mendeirio guoya na kuguoyohio kumana na murugamo wao wa kurumirira mutongoria wa kiama giki kia DCP Rigathi Gachagua, makiuga maratitikithio murigo utari wao. That tumerudi kwa enzi ya umwagaji wa damu. Tulimwaga damu tukitafuta uhuru wa nchi yetu. Tukamwaga damu wakati wa President Moi. It is very very sad kuwa tunaweza rudi hapo tumwage damu tena tukitafuta uhuru wa nchi yetu for that time. Kumaanisha ya kwamba hatutakuwa na generation. Tunataka kuona wamama hata wenye wako bunge saa hii wakitetea watoto wetu. Hawana kosa wamefanya kikatiba. Amwe atongoria matareirie uria mataraikara na thayo cikaro-ini ciao, makiuga ni mararumirirwo ni andu mataramenyeka, no makahoya thirikari kwaga kugera ngero na kuguoyohia aria maikio ngono. Hii maneno ya kuabduct watu sisi tunasema ikome and let's not fear, ndio. But the law says ukikamatwa you should be produced in a police station within 24 hours. Hii ya watu kupatikana kwa mitaro, I think that is taking our country very bad. Usipojiongeza pumzi wewe, nani atakuongeza pumzi? Hakuna, si ndio? Tujiongeze pumzi. Mucemanio-ini wao no marireirie ciegie ithurano cia kiama giki guku makiaririria mutaratara wa uria magathungurura atongoria aria makahuranira iturwa na kiama giki, undu umwe na ngwataniro cia ciama iria ciumbite mung'ethaniro kwa ihinda riri. The party leader alisema nominations will be free and fair. Jago is his friend, hiyo ni rafiki, ni tofauti. Kukija gavana mwingine mtawekwa tu kwa sahani, kwa plate, kwa nini, kwa box, na yule ataingia akiwa mshidi anaingia na simama pa. We can't have it unless this party is as strong and as powerful as possible. That is the key. Hiyo kuifanya powerful. Hata kama una pesa, chukua rangi, paka mawe ama ukuta DCP na weka jina yako hapo. Hakikisheni ya kwamba tumeondoa wale maadui wengine na tumechukua hiyo viti. Kwa hivyo jukumu langu ni moja peke yake, kuhakikisha kwamba viti 60 za Kiambu zimekuja na MCA na ni nyinyi. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Gĩkunga nĩ tondũ wa riboti na rĩu tũkwamba twĩkĩrie oro hanini tũrihe mbiru cigana ũna na nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ ndũgathiĩ kũraya. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukoirire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.
na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Go. Andũ aya atatu megũkuĩtwo nĩ nduthi makĩerekera na mũciĩ makiuma igoti-inĩ rĩa Wangũrũ. Mwaria wa bamĩrĩ John Gakotho augĩte atumia erĩ arĩa nĩ cũcũ na nyina mekumĩte kũrĩhĩra bodi mwana wao ũrĩa ũrahingĩrĩtwo njera-inĩ ya Mwea JK. Borithi makiuga nduthi ĩyo ĩkũgerete mwena ũrĩa ĩtagĩrĩire rĩrĩa igũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ. Pikipiki ilikuwa imebeba mama wawili na dereva. Sasa alikuwa na overtake mizani ya kutoka Meru akapata accident. Nimemwona ametokea mara moja kama anataka overtake kustukia, nikamwona kwa chini. Sasa ndio amekuja akauza na gari akaingia chini. Na wahuri biacara itiganite tauni-inĩ ya Nanyuki nĩ matabanĩtie gĩikaro kĩa mwanya na maabitha o gĩtĩri gĩa gwetha njĩra cia kũgitĩra biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maugĩte mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ aici na macũngĩrĩrio nĩ hathara nene ĩrĩa nĩyo matigagwo makĩng'ethanĩra nayo. Gĩthũi wa Wairimũ kuma Laikipia ena ndeto ĩno makĩria. Ojoria ya maugite mirurungano ikoretwe kiumo thutha ni hadhara nene. Baada ya maandamano mawili ambayo yamekuwa hapa katika Nanyuki town, tumeona uharibifu mkubwa sana wa mali ya kibinafsi na pamoja na mali ya umma, na hatungenyamaza kama wanabiashara. Mekorete handu haritu ni amu thegia yao gutia kihoto kia rurungani. Mirurungano eno ikoretwe kiingĩrĩrwo ni aici, na kwa muhano mururungano uria wiriga Nanyuki ni kwagĩire na hadhara ya makumi ma mamilioni. Twenda kuga tutire na thina na maandamano me peaceful na turenda makoro mena mathaa na kuria megwikikira no kaundu karia very important ni ati gutire kindu kia mundu kiagio ni guthukio. Hathara ire yathire Nanyuki ndi anyihiire milioni kindu 10 na kindu tondu nduka nyingi ni ciabunjirwo na guku rugongo tondu thirikari rire yakabire mwena wa Kianda na wandu uria mokite mahaninyukire na guku koguo alipata potea. Todo it is suspected one muciari niwe mugima, it is suspected muciari niwe una ugi muingi, it is suspected muciari niwe wina experience nyingi na nibio fati ko guide mwana kungigakinya handu ati muciari ni muokanira ciana na mutiraiguana ri. There is no any other way of looking at it. You must have failed in your parenting. You must have failed in your responsibility. Moritia rurungani aria matari na itanya ringi mamenyanage niguo kuiga aici kuraihu nao. Riu ni maraiyete nginya peace ukona arume mena kuuja maiyete peace. Tutire tuona maundu ta macio na tondu na mundu rume ndoe kuria gukiendia peace ri ona ndamenyaga nginya mbeca ri. Riu turona acio ni goons. Mbeu njithi magikinya hau makinyite ri ni kuigua maraigua kana makona kana mageciria ati matiratongorio na njira ĩrĩa yagĩrĩire na thirikari ndĩraruta wĩra na njira ĩrĩa yagĩrĩire. So thirikari nĩyo ĩgondereire wĩra-inĩ wayo wa kwaga gũtwarithia maũndũ na njira ĩrĩa yagĩrĩire kana kwaga gũtongoria na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nake kamishna wa Laikipia Onesmus Chatha niaheanite mwihoko ati maofitha a borithi matiereka ringi biacara guthukangio. Sisi tutalinda mali yao kwa vyovyote vile, na ule ambaye anataka kujitokeza kuja kuharibu mali ya wafanyabiashara na wananchi atapambana na mkono wa sheria. Tutakutana nao wakijaribu kuharibu mali, tutawashika na tutawapeleka kotini na tutawadhibiti kwa vilivyo. Handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Githui.
wa Wairimu. Gikundi kia aikari a matura matiganite mawodi ya Shamata kaunti-ini ya Nyandarua kiuritie ateti kuigiririka na gutungatira muingi ithenya-ini ria kuhura uteti utari na uguni. Oho no muritie ateti gutiganiria mutugo wa kurumana micemano-ini ya muingi, makiuga mutugo uyu nduronania mbica njega makiria kuri ciana nini. Turia mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi arahatariria. Muingi wa matura ma Shamata uritie atongoria gwikira gukinyaniria motungata hamwe na tafarireria ingi maguna ithenya-ini ria kuingirania na uteti utari na uguni. Maugite kuri na mathina maingi mamagomeire ta wagi wa mai matheru, farafara, thitima na ingi, na uguo ni wigiririki wa atongoria gucikinyaniria. Nitwethureire atongoria aria ithwe twathurire hindi ria githurano kiariho na hindi ria tungithurira atongoria ri tutikwenda atongoria meguka gututheniria atongoria aria maratutongoria. Tukwenda uteti wa maendeleo, tutikwenda uteti wa irumi na maundu matari mega ithwe ni twarega. Guku wa mbere tutire farafara, wa kere tutire mai, wa gatatu thibitari citu itikoragwo ndawa, guku gutire kindu tukoragwo nakio, tuikarite oro uguo, ona gutire atumia ndigwa marumboyagio, ona gutire ciana iria itari aciari irumboyagio, tukoragwo tuikarite oro uguo ta twe nduma-ini ni twateirwo na guku mutito-ini wa Aberdare. Turenda mambe marute wira tondu ihinda ria siasa riri oho. Urenda marute wira niki? Nigetha tukorwo tuthondekerwo barabara, twikirirwo mai tuhote gwithamba wega, tutige kununga thithino ya kuri macangi na maundu mau mangi mothe na thukuru ciana ithome tona ntwakigua thiini wa thi ngima ciana iria thomire cia Nyandarua. Makiaria maritura-ini ria Kiambogo wodi-ini ya Shamata, muingi wa itura riri ni ukiririe ateti aria mari na mutugo wa kuruma atongoria ria thure magongona-ini ma muingi, makiuga ino ti mbica njega maronia ciana. Maritie riri ateti a mwahuri uranyita mbaru thirikari na mung'ethaniro makoretwo magikaniria miario miruru king'ang'a-ini. Na kura citu ni ithuĩ twĩ nacio, gutire mundu ugatwira tuguthura ũ kana tuguthura ũ. Hindi iyo yakinya ri twina record turathio tukimakaga mundu uria ugakorwo atarutite wira tukamwira ngo ni guthie, nake uria turutire wira ri githe tutigakindira. Mutongoria wothe uraturehera maendeleo niwe turenda. Farafara nicio turenda, thitima ni turenda, mama kauti ndakarumwo tondu ihinda riake ria kinya ria githurano ni agathurwo ni andu aria mamwendete othe. Tukwenda moke mundu na ndeto ciake, mundu agoka na kioneki giake, no tutikwenda mundu uguka atuhoyage kura akirumaga uria ungi kana akiugaga ati kuhana. Tukwenda mundu oke arute mawoni make moria egwika, no tutikwenda ndeto cia mundu ucio ungi. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Kambuni cia insurance ni ciuritie mbeu njithi na a Kenya gutigagirira mirurungano yothe ni ya thayu na ndikoragwo na uthukangia wa indo nigetha kugitira biacara cia aigithia aria makoretwo magithie hathara nene hindi ya mirurungano. Kambuni cia insurance cikiuga onacio ni cikoretwo cigitara hathara ya mbeca nyingi riria mirurungano yacungiriria uthukangia wa indo turia Moses Ngige aratariria. Hindi ya kigomano kia o mwaka na endia a insurance tauni-ini ya Thika, murugamiriri wa kambuni ya CIC Meshak Miogo augite ona kambuni cia insurance ni cikoretwo cigitungio hathara nene hindi iria mirurungano yacungirira uthukangia wa indo ta biacara cia aigithia kuona macungagirirwo kuriha biacara ici. Kwa ukweli pia sisi tumeathirika, maana claims zimekuja na tunalipa hizo claims. Last year tulikuwa na floods Kenya, tulilipa claims mingi. Kwa sasa wakati kuna maandamano, kuna customers wetu ambao pia wako na mabiashara wenye walikuwa wamechukua bima inaitwa non-motor insurance products kama vile property insurance, stock ya magari ambayo ni ya kibinafsi, commercial vehicles kama matrakta
Hayo yote tunahakikisha kwamba in case kuna jambo, CIC tunaweza kulipa wateja wetu ili waendelee na maisha yao ya kawaida. Oho ni oritie ahuria biashara aria me matauni-ini manene kugatira biashara ciao insurance na gutigirira ni magacirithia ugitiri wa biashara ciao. Huwa kabla tukupatie bima tunafanya kitu inaitwa risk survey and assessment. So tutakupatia recommendation tukiangalia biashara yako, tutakwambia hapa hii milango umeweka, lazima uweke milango ya chuma vizuri, hapa lazima uweke stima around the building ndio tuweze kuona. Tunaweza kuambia pia ni vizuri uweke CCTV camera just in case of anything, tunaweza retrieve na tuweze kuangalia. So na pia wewe kama mteja usichukue bima kwa sababu unataka kulipwa. Chukua fursa kwanza kuchunga biashara yako. Edia Insurance makiuria ahuria biashara hamwe na rurungani gukorwo na uigiririki hindi yothe kwina mirurungano o yothe matauni-ini na mabarabara-ini. Hena insurance etagwo ya risk kana igakava biashara yo yaku na mbeca nini muno, tondu biashara yo yaku ona yaiwo kana indo icio cioka ciahia hena uria turihaga. Koguo nitwabundithio muthenya wa umuthi ati no tunengere andu acio insurance icio nigetha riria ugwati ugoka ni magakorwo magicokio o haria marari. Kuongerera uge muno tukimenyaga ati customers turathi kuona muthenya maundu marathi macenjetie, the emerging needs iroka, riu umuthi tukite kumenya ni ata tungihota kumakinyira muno. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Tukihugukira ciugi urimi ni ati ari ta njira imwe ya kugacirithia urimi wa gutigirira urimi wa kiriu ni wahimbirio. Arutwo thukuru cia muthingi kaunti-ini ya Kiambu ni manjiriirie guthomithio maundu megie urimi wa kimerera kana urimi wa mimera itiganite, undu uria urongoreirie kumanora na kumahaririria kulika urimi-ini uria awikanite kana uria wirikanite ni ugutema itemi nene hari kuguna na kuhurana na wagi wa mawira gatagati-ini ka mbeu njithi. Mwandiki witũ mohoro Weru wa Mwangi niwe wina riboti makiria. Mathomo maya marakinyanirio ni gikundi gia Kopia kuma bururi-ini wa Korea. Murugamiriri munene wa gikundi giki akiuga ati arutwo marathomithio njira citiganite cia kiriu cia urimi, ari hamwe na kuhaririria mugunda, kuhanda, kugetha, kuiga magetha mao, undu umwe na kwendia magetha. Farm management in schools not only provide better food materials for students but also influence students' interest in agriculture. However, many schools that have farms have difficulty to manage farms due to lack of agricultural technology and budget. Augite mathomo maya matanyitwo kuhaririria ciana kuhimbiria urimi kuma mari anini, undu uria ugucenjia uthio wa urimi na kuhotithia bururi kugia na irio cia kuigana matuku-ini maroka. Aritio hindi ya guthomithia arutwo a thukuru wa muthingi wa Kandeng'wa gicigo-ini kia mbunge gia Kikuyu maundu megie urimi wa nyanya. Asingimenya urimi cienini ri ni wega muno tondu mangithie na mbere o uria marakura mena skills icio cia uhoro wa urimi ni tukuhota gutaku kindu gitagwo wagi wa mawira. Ciana icio ni cigukorwo cina advantage nene muno tondu ni cikuhota kwiyandika na uhoro wa urimi na no mahote kwiyethera mbeca ciao mena ni undu wa kuhuthira skills icio cia uhoro wa kurima. Mwalimu munene wa thukuru uyu Mire wa Ngari akiuga ati mathomo maya ni maringaine na mutaratara mweru wa mathomo ma CBC, akiuga ati ni mathomo ma gucenjia muonere wa urimi na makiria kuri ciana na andu anini, undu umwe na mbeu njithi amu mari na mweke munene wa kumandika. Ni moete mathomo maya ta kindu kia bata na makona ati ona mwana uria utakahota kwandikwo white collar job ni akahota kwiyandika na kuria machine. So I am happy. Ona ni no thomete maundu maingi muno, ngiuka guku dia embrace ngirigasha no ni ndirathie ngithomaga ni thiete thomete na ngamenya ngirigasha ni kindu kia bata. Arutwo ni matugiritie mathomo maya makiuga ati ni magite na ugi mweru uria ukumahotithia guteithiriria ona aciari ao kwambatiria ikiro cia urimi migunda-ini yao. Today we have been learning about the tomatoes and I've learned about the diseases that attack the tomatoes and also how to prevent them and how to control the pests and diseases, and also we are going to put it into practice at home and also here in school. Grifotra Inoro TV kuma Kandeng'wa gicigo-ini kia mbunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ritana nirikitio kuri mucirithania munene guku bururi-ini Martha Koome ria guthuthuria na kinyi acirithania aria mekuheo wigiririki wa guthikiriria cira wa gicunji kia mugunda wa muingi wa Kekonyoki wa ika 2,800 uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya ithwiro. Wacuka wa Kiarian Worata ariria.
Amemba a gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gĩa Kĩkonyo kĩa Kajiado ya ithũĩro matabanĩtie mũcemanio na maihũirwo nĩ matũkũya monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa igoti rĩa gũcokia taito ya gĩcunjĩ gĩkĩ igoti-inĩ na kuona nĩ macoketie cira riko morĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome gũtigĩrĩra acirithania arĩa mekũrũmĩrĩra cira ũyũ nĩ maũtuithania na ũma na waragania. Sijaribu kutoa a title on top of a mother title that is existing and we have it at hand. Nataka kuambia Koome, tushaenda tukaomba stay orders na tushapewa. Wakati hii kesi inaanza, tunaomba asijaribu avert our judges ambayo wanakuja, kwa sababu hatutaki corruption katika hii kesi. We have since filed a petition at the Court of Appeal to challenge a ridiculous ruling made last week against this community. I seek your indulgence, Madam. Give us competent, understanding, sensitive judges who will handle this case once and for all. Morotete maofitha ministry-inĩ ya mĩgũnda makiuga amwe ao matirarũmĩrĩra watho. I want to tell the BRS registrar or the Attorney General, can you go back to the BRS? Check all the documents. Look who has qualified, whose documents have qualified to give the community their rightful certificate. If it is not for Moses Parantai and the team, if it is for Monique, let it be. Maofisa ya maofisi ya William Ruto, all officers ambayo ni wa ardhi, ambayo wako katika ofisi waliochaguliwa na William Ruto kupatia maofisi ya umma, sana sana ofisi ya ardhi, wanaenda kinyume na polisi ya serikali. Na kuona gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio kwa ihinda iraya, matarĩirie matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio moko-inĩ mao, kuona namba nene ya aikari megũtigwo matarĩ na wĩki. Never ever shall we allow outsiders, because they stay in offices of power, to take our land. It will never happen. It will never happen. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩkonyo kĩa Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na tũgĩthiĩ mwena wa Naivasha, gĩkundi kĩa famĩlĩ ĩmwe kuma mwena ũcio kĩrĩa gĩkoretwo na cira igoti-inĩ rĩa Naivasha wĩgiĩ mageria ma njũragano nĩgĩtetetie wabici ya thitango cia mũingĩ ĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhithĩrĩra failo ciĩgiĩ cira ũyũ cia ũthuthuria na gũcũngĩrĩria gatithio cira-inĩ ũyũ na ũrĩa ũgũmĩire mwahũngĩ wa famĩlĩ ĩno wa kũgeria kũmũraga kumana na ngucanio cia mũgũnda. Martin Muya ũrĩa ũtongoretie mwahũ ũrĩa ũthitangĩte cira-inĩ ũyũ wa ithe na imwe cia ciana ciao kũgeria gũkũraga nyina na ciana iria irĩ mwena wake ngucanio-inĩ ya mũgũnda, augĩte nĩ makoretwo magĩthiũrũrũkio mathiĩ wabici-inĩ cia thitango cia mũingĩ nĩguo kũmenya harĩa failo ya cira ũyũ ĩrĩ. Muya marũrũnganĩte kuma igoti-inĩ rĩa Naivasha o nginyagia wabici-inĩ cia thitango cia mũingĩ kũrĩa abitha kuma rũhonge rũrũ amũkĩrĩte mateta mao. No na kũrĩ ũguo abitha ũyũ nĩ ateteire rũhonge rũrũ akiuga makoretwo magĩthũrima failo ĩyo na kinyi kuona nĩ cira wa gĩkĩro kĩa igũrũ mbere ya maheanĩte maumĩrĩra mao. Please, we need justice in this matter. We have seen this from the time the case began last year in June. We saw the way the withdrawal of the two suspects was done. When we were supposed to come here for a bail term hearing, we were told already the suspects had been released. Why? Because they had given some amounts to the ODPP. I'll not shy away from that. Because he is making this, because the moment you look at the case stipulates it's conspiracies to murder. And the people who are involved, the suspects, they have spent good amount of money. What we are doing is that we need actually the support of every party to be able to help this process so that we all, because there's nobody who is going to go unpunished. If there is anyone who has committed a crime, our duty here is to ensure that the person who has committed a crime
gets punished. And if there is anyone who is innocent or being accused innocently, again, it's our duty to ensure that no innocent person suffers for no reason. Anyitite mihonge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Makueni nĩ morĩtie ambunge gũteanĩria ndereti ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris ya kũhĩtana na mĩrũrũngano. Maugĩte ndereti ĩno ĩrĩa ĩronekana kũhotomia kĩhoto kĩa mũingĩ kũrũrũngana nĩ gũcokia na thutha wĩyathi wa bũrũri na ho gũthiĩ mũgarũ na ihoto iria ciheanĩtwo nĩ gatiba. Hata mwenye anasukuma hiyo mswada sijui kama ni Mkenya ama ni wa kutoka wapi, sababu hii ni kuonyesha Wakenya hatujakomaa, na vile tumekomaa kama Wakenya hatufasi kufanywa kama hiyo. Naomba mbunge hiyo mswada ikiletwa hapo waipige yangu. Katiba imetupatia uhuru wa kuandamana, wakati Esther Passaris na wabunge wengine wanasema ya kwamba maandamano ikuwe hatua mita 100 kutoka kwa public office ama state office. Inamaanisha ya kwamba Nairobi yote CBD hakuna mahali kutakuwa na maandamano, na utamu wa maandamano ni kuongea katika gate ili county commissioner to address issues zetu. Utamu wa maandamano ni kuongea katika gate ama ndani ya hiyo public office ili wahusika watu address, badala kupeleka kuweka hizi sheria ambayo ni zinakatabiza umoja ama uhuru wa protest na demonstration. Tunataka tuone hiyo bill ikisema waandamanaji waongezewe security ili wakiandamana wasiwe na infiltration of the goons. Kwa kuaddress mtu akiwa karibu na sisi. Wewe tuambia 100 meters na tukuoni na hatuna speaker. Sisi want to speak out and we are coming hapo. You 100 meters we cannot. Tutakuja hata 1 meter ama hata something very near. Kwa sababu kwa nini mnaenda bungeni mnaenda kuchange constitution? It's all right to go to protest. Wakahinda karaya nduthi cianahuthika gucacĩrĩria ngahiha nona kana kwendia ngumo ya ateti rĩrĩa ithurano cia kuhĩrĩria ĩndĩ rĩu kũringana na ũrĩa rũhonge rũrũ rũrathiĩ rahota gũtaũkwo rĩrĩa marahũthĩrwo na gwĩthema gũtokoyanio ndoro-inĩ ya waganu. Mbica ĩno ĩrecora igomano-inĩ cia ica ikuhĩ cia mũingĩ ta mĩrũrũngano-inĩ kũrĩa nduthi cia matũra itanoneka ikĩnyita itemi ũthũkangia-inĩ ona kana kũhũthĩrwo ũru o tiga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gũtuĩka ona arĩa marehire wanangĩki matiarĩ akuo. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Karithi wa Mũnene aratucokia makinya na thutha, riboti-inĩ yake ĩgĩtũcorera mbica ya mũtwarithia wa nduthi wa rĩu na wa tene. Mũrurumo wa nduthi cia mbere iria ciarikire bũrũri-inĩ o kuma wathani wa president wa gatatũ mũtigaire Mwai Kibaki watũmire nduthi ĩtaũrwo ta ngari ya magũrũ merĩ ĩrĩa yokire na baitoro hamwe na ũru wayo, amwe magĩitĩka kũhũthĩrwo ũru kwendia ngumo ya ateti iria ithurano cia kuhagĩrĩria na ũrĩa matukũ matirũkaga, amwe mathiaga na mbere na gwĩtokoyania ndoro-inĩ ya waganu, gĩkombe kĩrĩa manyurĩra kwa ihinda makĩgeria gũcokia rĩtwa rĩa nduthi, ĩndĩ rĩu mũtwarithia wa nduthi wa tene ti wa rĩu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ o kuma rĩrĩa thirikari na ũtongoria wa nduthi maunanĩire njũng'wa na kwanĩrĩra na kayũ kamwe kwanjĩrĩria thabarĩ ya kũrũnga rũhonge rũrũ rwa ũkui wa nduthi, kũrĩ na ũgarũrũku mwega wanjĩtie kuonekana ona gũtuĩka ti wa igana kwa igana. Ngirabu ya kũhũthĩka ũru ĩkĩonekana kwanjĩrĩria kũinama thutha wa atwarithia a nduthi gwĩtambũra na kũrehe ũgima wao rũhonge-inĩ rwa rwĩharĩirie ngumo nene bũrũri-inĩ. Hawa mbere haha haitũ ndũngĩkua wĩ mũrĩu na ndũngĩkua customer ũkĩmwaragĩria ũru. Ithuĩ nĩtũkũingataga na tũkauga kaba wĩra ũcio wĩikare, no tũikare twĩna maũndũ marĩa magĩrĩire stage. Nĩtũthiĩte tũcenjetie o ũrĩa tũrathiĩ tondũ nĩtuonete maũndũ marĩa mathĩ matiratũteithia. Nĩtũthiĩte tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkenda gũcokerera Mwathani. Atwarithia a nduthi maroneka magĩtua mĩnyororo ya kũhũthĩka gũtumũra ngaĩha. Ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũkĩonania ũtiganini arĩa mahũthĩka mataũni-inĩ manene matũra-inĩ thĩinĩ ũmũthĩ ũyũ maũndũ nĩ ngũrani, no hinya kuona nduthi ikĩhũthĩka kĩmumu gũthararia thayũ wa mũingĩ. Mũhano mwega ũrĩ mĩrũrũngano-inĩ ya ica ikuhĩ matũra-inĩ kũrĩa nduthi ciagire kũnyita rũgano, na ithuĩ twĩ ta andũ a nduthi itũra-inĩ rĩrĩ ritũ nĩtwareganĩte na maũndũ macio mũno,
nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigagwo tũrĩ handũ harĩ hatĩka-inĩ nĩ tondũ mahinda marĩa ũmwe witũ anyitĩkana maũndũ-inĩ ta macio nĩ athiaga either akaringwo kana akomĩra no ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigagwo twĩna mathĩna tondũ tũtigagwo tũkĩmũcangĩra. Tũthomete lesoni nyingĩ mũno tondũ tũthiaga na nduthi citũ. Rĩngĩ mũteti agoka haha akauga arenda kũhingũrĩrwo njĩra wega akona kamũcabara kega, no nduthi yaku yathũkĩra mũcabara-inĩ ũcio, mũteti ũcio ndũkũmuona rĩngĩ ona wamũhũrĩra thimũ ndangĩrũgamĩra ngarama, rĩu we no ũthiaga hathara. Atĩ nĩ ũronia hĩndĩ ĩrĩa na mũrũrũngano nduthi citũ nĩ ciracinirwo nyingĩ mũno just because nĩ wamoboraizwo ũgathũkia mũcemanio. So nĩ tũranĩte kuma mistake icio na tũkeherera kũthiaga mĩcemanio. Nĩ rũhonge-inĩ rũrũ kũrĩa kwanjĩrĩirio kũmbwo ikundi cia gwĩteithia na gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ ona ahunjia na atongoria marĩ na ũkindĩrĩku arĩa mateanĩire rũgano rwa kũhũthĩka gũtumũra ngũĩ bũrũri-inĩ. Ithuĩ ona twĩna nginya mapasta matũhunjagĩria gũkũ, ithuĩ tuonire kaba tũikare ta andũ, tũtige gũikara ta ũrĩa twĩtagwo mĩitũ, rĩu tũikaraga ta andũ, na nĩkĩo wona nginya handũ hothe nduthi-inĩ nĩ harĩ discipline master ũrĩa tuonagia ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara. Koguo wĩra ũyũ wothe wa nduthi ũrutagwo nĩ andũ profession, ndũkanoke ha stage ugete nĩ andũ arĩa matathomire kana andũ arĩa mararĩkia cukuru. No ũndũ ũrĩa tũkwenda kũhimiza mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mararĩkia cukuru nĩ atĩ wĩra ũyũ wa nduthi ti wĩra mũru, no ũrĩa tũngĩenda nĩ mũndũ athome na age kothi yake, tondũ ona ithuĩ twĩ haha ti atĩ nĩ cukuru tũtathiĩte, ona ithuĩ twĩna kothi citũ. Kũringana na atwarithia aya a nduthi mamenyire mahũthĩka na njĩra ya kũhenererio na thendi igĩrĩ nĩ ateti oro hamwe na mĩahũ ya andũ arĩa mena muoroto wa gũthoga thayũ wa bũrũri, mũthia-inĩ magacoka gũtiganĩrio makĩria nĩ ateti keki ya bũrũri ĩkĩgaywo na bata wao gabatabata wona marĩkia kũringia atongoria mũrĩmo ũngĩ, na mũthia-inĩ wa ũhoro magacoka gũtigwo matawa-inĩ. Na siasa ici cikoragwo cirĩ kuo ititũteithagia nĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ tũtigagwo yani ũguo tũrĩ na siasa ici moka gũtũhũthĩra hĩndĩ ya kampeni. Rĩu ithuĩ nĩ tũraregania nginya na maũndũ macio mothe, ithuĩ tũrauga tũgũikara tũrĩ ithuĩ ene nĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ andũ, no rĩu tũtiera kũhutia nginya indo cia andũ arĩa angĩ. Harĩa tũkinyĩte ta andũ andu nĩ tũregete rĩu thaa ici kũhũthagĩrwo nĩ ateti gũthiĩ gũthũkia indo ciene, gũthũkia mĩcemanio yene. Oho tũrarega mĩcemanio atĩ no nginya tũke na nduthi citũ hau nĩguo atĩ tũhe wĩra. Thaa ici maũndũ mau nĩ twatigĩte. Tuna shida mingi sana ile ambayo tunapitia sisi kama wanabodaboda. Kwa hivyo sisi mambo ya kutumiwa na wanasiasa ama kutumiwa na watu wote wale tumekataa. Na ndio maana maandamano ilipoanza hapa Moro, watu wa pikipiki walifunga kazi zao, hawa walielekea nyumbani. Hawakushiriki maandamano hapa Moro hata mtu hata mmoja. Moro wako nĩ wĩra, athiĩ wĩra ethe gĩa kũrĩa. Tondũ atetio wathi ta mũrũngano ũcio mathi kũmũrĩha ya gũcoka inũke gwake. We no kũrĩra, we thi wĩra waku. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra thirikari itũ nĩ atĩ yararamie na ĩthondeke mĩeke ya mawĩra, ĩtige kuga atĩ ĩratwara andũ mawĩra nja.